Atongoria kĩama gĩkĩ gĩa gũtetera arutani gĩa KUPPET kaunti-inĩ ya Murang'a maugĩte arutani makoretwo magĩtũngio menyamaro nĩ SHA rĩrĩa maramatha ũrigitani mathibitarĩ-inĩ. Gũtigakorwo na arutani makũhangacwo atĩ nĩ gũthiĩ thibitarĩ agaikara mathaa matandatũ atarona na ndagĩtarĩ, na some of these cases are very serious, so tũtikwenda handũ ha gũkinya atĩ wĩragwo rĩu we watigwo na 2,000 watigwo na 1,000 ũrute kuma mbeca mũhuko, na mbeca ici ciothe nĩ ũcirutĩire kuma hĩndĩ ĩrĩa wandĩkirwo. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Suleiman Salim na mwandĩki wao Thomas Kimani maugĩte o mũrutani anyihĩirio mbeca iria agĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra na SHA kũrigitwo nginya ciringi 3,000. So we are here to say that the government made a promise in the month of April that no teacher should go to any facility and be denied services in the name of capping. Roho no mataririe atĩ imwe cia thibitarĩ iria mathĩrĩirwo gũthiĩ makĩhũthĩra SHA itirĩ na motungata mothe, ũndũ ũrĩa ũraiga mĩtũrĩre ya arutani hatĩka-inĩ. Twĩna thĩna ũmwe mũnene mũno, thirikari nĩ yekĩrire kĩndũ gĩtagwo capping. Ũguo nĩ kuga atĩ he mbeca mũrutani atangĩhota gũkĩria agĩthiĩ gwetha ũrutani, na mbeca ici tũkorwo tũcirutĩte mbere kuma payslip-inĩ itũ. So ũguo thirikari yekĩrire na kĩgũithagũithia ikĩro cia thibitarĩ iria ciothe twarĩ nacio, imwe cigĩtwarwo level 2, imwe cigĩtwarwo level 3, imwe cigĩtwarwo level 4. For our lady teachers who are pregnant, and an ultrasound has been capped at 2,500 shillings. So a teacher is left with 500 shillings. So you ask yourself, with the 500 shillings, is this meant to see a doctor? Is this meant for medication or consultation? Arutani aya na arĩa makoretwo magĩtabania mĩrũrũngano taũni-inĩ ya Murang'a no morotete rũhonge rwa KNEC nĩ kĩrĩa maugĩte rũtirĩ rwarĩha mbeca ciothe iria ciagĩrĩirwo kũrĩhwo arutani na arĩa othe marũgamĩrĩire na kũmaka kĩgeranio gĩa KCSE kĩa mwaka mũthiru. Na rĩu nginya arutwo arĩa twamakĩire igeranio othe nĩ mathire na nginya amwe me university mwaka wa mbere nginya thaa ici njĩra tũrarĩrĩria tũrarĩhwo 40,000 50 aca hau tũtikothĩka ũguo, na twaheana ĩtarĩ ultimatum, twaheana ĩhana tarĩ mũkana, actually ti tahana twaheana wĩ mũkana. Maugĩte maya mothe maga kũhingio matikahingũra tamu ya gatatũ makĩheana mũkana wa kũrũrũngana nginya maiguo. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnothia.